Nĩ ngatho nyingĩ mũno mwĩrori wakwa nĩ tondũ wa gũikara na ithuĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV na ũyũ nĩguo mũthĩgi wa rũrĩrĩ ta mũtheni wa Kebas tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga na haha nĩho tũciraga maũndũ marĩa ũtakĩiguaga kũingĩ tũkarora maũndũ marĩa makĩhutagia ngoro yaku mũno na njĩra nene marĩa matũmaga waimĩra na kũu bara ũthiũ waku ũgakorwo ũgĩkengete kana ũgakorwo ũgĩtumanĩte tondũ twaragia maũndũ ma mũciĩ na makĩria mũno hĩndĩ ĩno tũrahutia ũhoro wa wendo nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ ũngĩkorwo wĩna wendo na gũkũ nja nĩ wonekaga wĩ mũcangararu na ndĩkĩrĩ na atarani a bata mũno thĩinĩ na studio ndĩna Bishop Jane King'ori ndĩna Bugua Mũmbi mũtarani na ndĩna Gladys Wanjikũ tuthiĩte na mbere wega mũno nĩ tũkũroraga maũndũ marĩa mahukagia wendo na tũiga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkorwo wĩna matanya manene kana ũkĩingĩrio box nĩ werĩirwo maũndũ maingĩ mũno makĩria ya gũkinyanĩra rĩ ũndũ ũcio naguo no ũthiĩ na mbere na gũkĩnina wendo twacoka twerwo nĩ Bishop haha atĩ wendo nĩ ũbataraga andũ makĩaranĩria na andũ makĩaga kwaranĩria Bishop ũtwĩrire wendo nĩ ũthiaga ũhukĩte na Bugua Mũmbi nĩ wagĩtũtarĩria wagĩtwĩra athuri gĩtũmaga maingĩria andũ box na andũ aingĩ mũno haha just to mention nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũraigua andũ nĩ marendana nĩ ngũkĩ appreciate couple cigana ona haha makĩnyandĩkĩire message mũthuri wetwo Mr and Mrs Gĩcũrũ ũkanjĩra ĩra mũtumia wakwa atĩrĩrĩ niĩ she is my all time valentine ũngĩtagwo Wangũi akĩnjia nĩ araricognize Boniface Mwangi mũthuri wakwa nyendete mũno Lydia kera mũthuri wake sana ndiũkĩũĩ nĩ Wangũi wakwa na Wangũi na wakwa na Roda Wambui kuma Gatũndũ akĩra Brian Wachira na nĩ njũĩ he mwanake wanjĩrĩte Sunday wĩtagwo Kevin njĩre mũyũri tũrĩendete mũno wĩtagwo Sabina atĩ nĩ akĩmwendete mũno na nĩwe Valentine yake nĩ ngũcoka appreciate nĩ wandirikana mwanake wa mũrai nake show haha mũthenya ũngĩ ũgwĩtwo Karanja na nĩ njũĩ thaa ici Karanja no nginya gĩkorwo nĩ ahoretie thimũ ciothe congratulations araina ũhiki mũthaka mũno ira kũrĩa mwena wa Mũrang'a na from Kameme TV and from Kwĩbanga we wish you all the best. May every day be your Valentine. Na nĩ tũgĩthiĩte na mbere wega tũgũcokereria nawe Bishop nĩgetha tũkĩmenya atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ũngĩ naguo ninaga wendo nĩ ũrĩkũ ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ũninaga wendo nĩ kwĩhithanĩra ũkaingĩra kĩhiko-inĩ ũrĩ na high expectations ũgakoragĩrĩra mũthuri nĩ arakwĩra uma wa mbeca ciake no mutumia nake nĩ arahana tarahithĩrĩra tũbeca twake andũ me kĩhiko-inĩ korwo kwahotekeka tondũ mũtiokire kwĩgerania muokire mũtuĩke kĩndũ kĩmwe na nĩgetha mũrĩ foundation njega ya ciana cianyu na family andũ nĩ magĩrĩire kumĩrania ngoro mũgaikara thĩ mũkerana atĩrĩrĩ ndĩna ciringi 10 na niĩ ndĩna ciringi 5 mũthuri wakwa tũngĩka atĩa kana ciringi cithano ri ũkarora ũkona atĩrĩ mũthuri wakwa nĩonaga mairĩnji nene niĩ na niĩ nyonaga rĩngĩ tũmairĩnji tũnini koguo mũngĩaga gũkorwo mũrehithanĩra mũkahingũranĩra ngoro shaitani ndarĩ hĩndĩ angĩũka kũrehe kĩhunjio atĩ kwĩ mbia ciakwa kwĩ mbeca ciaku kũrĩ andũ aitũ kana kũrĩ andũ anyu mũikare mwĩ kĩndũ kĩmwe mũndũrũme atige kwao oke mũikaranagia hamwe nake na tondũ niĩ nĩ nguga ũguo ta mũtungatĩri niĩ nĩ ngenaga na nĩ nyonaga arĩ wega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua atĩ mũtumia nĩ athaga mũthuri wake mũthuri wothe mwathe nĩ mũtumia wake mũciĩ wake nĩ mũrũgamu tondũ kĩ ndathiaga hau kando na andũ ao kũbanga mĩbango atamenyithĩtie mũtumia wake tondũ mũndũrũme etirwo mũteithĩrĩria niĩ ndĩ mũteithia wa mũthuri wakwa koguo kũrĩ decision mũthuri wakwa atangĩka itamũteithĩrĩirie na tondũ nĩ anjĩhokete na nĩoĩ ndĩ mũtumia ngatha wa mbere nĩoĩ ndingĩmũte wa kerĩ nĩoĩ ndingĩmena andũ ao no andũ nĩ maikaraga thĩ akaiga atĩrĩ reke njũrie mũtumia wakwa tondũ ndiũĩ nĩkĩ gĩtigarĩrĩte kana nĩ mũbango ũrĩkũ mũtumia wakwa mũciĩ wothe ũciragwo nĩ mũthuri na mũtumia na makaumĩrania ngoro shaitani ndonaga handũ angĩgera koguo ingĩ advice family moimĩranie ngoro kwage hypocrisy ako nĩ mbembe gayanagai na Ngai nĩ arĩũkaga akamultiply mbembe ĩyo tondũ maandĩko ma Ngai maraiga atĩ thĩinĩ wa thaburi 133 atĩ nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩgĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe maiguanĩte no ĩkorwo ndĩna twa account twa kando mũthuri wakwa nake arĩ na twa account twa kando ona ũgakoragĩra nĩ kũrĩ na third party na nĩkĩo ũrona ikuũ nyingĩ iroka tondũ njugire atĩrĩrĩ ngĩambĩrĩria kwaria Ngugi wa Mũmbi
ati nĩ kũrĩ love na nĩ kũrĩ lust. Love ndĩgayanagio no lust nĩ cambacagwo. Ũgakoraga ngoro yaku ndĩrathanire he mũtumia waku, wathire he mũndũ ũngĩ tondũ nĩ wonire ũthaka no ndwarorire character. Tũmĩario tũrĩa mũhiki ũcio aragia even against your wife, ũkamenya atĩrĩrĩ ũyũ aranyenda ndĩkĩrĩa ndĩnakĩo, ona no ende tweherie mũtumia wakwa nĩgetha tũtigwo. No mũndũrũme wothe ũkwenda kũhotana ihinda rĩrĩ tondũ nĩ rĩũru mũno. Maandĩko marauga kwĩ mũthenya ũgoka wa andũ anja mũgwanja makĩnyitagĩrĩra kĩ mũndũrũme ũmwe mamwĩre tũkwenda gwĩtanagio na koguo nĩ kũrĩ na gwĩtanio. Na ndĩrauga handũ hangĩ nĩ kũrĩ na mũtumia wa mbũri na nĩ kũrĩ na mũtumia wa ngoro. Na mũtumia wa ngoro akoninaga no mũtumia wa mbũri nĩ akũmenyagĩrĩra tondũ nĩ amenyaga harĩa mumĩte. Koguo tigai gũtwara ngoro cianyu na kũu, thondeka kĩu kĩa mbũri gĩtuĩke kĩa ngoro. Toguo mũthuri ũyũ gati gwake Valentine nĩ mũthenya wĩ wothe kũu nja gũtirĩ kĩndũ kĩega. Umanai na atumia ngoro mũcokerere atumia mbũri mũmatware semina angĩkorwo nĩ mĩihũrĩre ĩna thĩna nĩ kũrĩ na atarani mamenyaga ũrĩa kũihũragwo. Tiga gũthiĩ kũihũrĩrwo ng'andu ũcoke ũinũkie. Nĩ wega kwa mbũri. Nĩ ma karũgano ngoro karũgano ngoro kamagĩrĩa tũkwĩragwo nĩ Gladys harĩ. Thank you bro Bishop. Ũtwĩraga atĩrĩrĩ atĩ he handũ warĩ no rĩu ndĩraigua tarĩ horĩ na maybe we can borrow. Na nĩngũigua mbugu wa mũmbi akĩenda kũigua atĩrĩrĩ njamba ĩyo ĩrĩ oho ya kũigĩria box ya expectations ya kũhingwo rĩ nĩkĩ kĩngĩ gĩatũmire rĩu ningĩ wĩigue aca ndigũikara handũ haha na tuĩrĩka rĩu akĩrĩ na mũndũ kana ĩrĩ na mũndũ kana njamba ĩyo akĩmũikĩrie box ningĩ rĩu atĩrĩrĩ mũthoni witũ maandĩko ma Ngai nĩ maugĩte atĩrĩrĩ erĩ matingĩtwarana matarĩ kĩrĩko na mataiguithanĩirie na kĩrĩko nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ meciria manyu me ũndũ ũmwe, rwario rũrĩa mũraria rwario rũmwe. Koguo hangĩkinya handũ mũkorwo rĩu mũtirĩ na ũrũmwe ũcio rĩ mũtingĩhota gũtwarana, makinya nĩ marĩũranaga. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩu tũkĩambĩrĩria ona ndigũkwĩrĩte mũthoni tũkĩambanĩrĩria na kanda ĩno yarĩ njega mũno. We andĩkĩtwo wĩra wa nyũmba arĩ house boy. No naniĩ ndamwendirie ũguo tondũ onaniĩ ndakĩrĩ house girl. Rĩu twarĩ kairĩtu ka house girl na kamwana ka house boy na tũgagĩkorwo nĩ tũratwarana o wega. No rĩu rĩ gaka ka house girl rĩ nĩ konaga atĩrĩ no ka break mũtũrĩre wa gũkoragwo ũrĩ o haha thĩ no thi na mbere. Na rĩu ũrĩa menake nĩ arega manyitane moko na mathi na mbere. Ũgeka atĩrĩrĩ ũgakinyũkia ikinya ũkauga atĩrĩrĩ mũtũrĩre nĩ wakwa na ndĩrenda kũũthondeka na nĩ ngwenda thayũ na ndikwenda maũndũ maumĩre tarĩrĩ ta marĩa tũrathoma ngathĩti-inĩ atĩ andũ nĩ mageranire ngero. Ũgakinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Wow. Rĩu rĩ kĩũria kĩa mbugu ndikĩũĩ kana nĩ gĩagĩcokio. Nĩ egũcokio oro kahora nĩ egũcokio oro kahora. Mũthoni njĩtĩkĩria njoe rĩrĩ kuma harĩa Bishop aria ona Wanjikũ. Tondũ kĩũria gĩaku nĩ kĩũria kĩega mũno mũno. Nĩ maũndũ marĩkũ maracũngĩrĩra mĩciĩ kũrehe ndigano na njũragano? Na nĩ ndakena mũno Bishop agweta kiugo mũtumia wa mbũri. Nĩ ndakena. Nĩ harĩ rũgano thĩinĩ wa Biblia rwa mũhũri wa mbegũ mũhũri wa mbeũ. Na rũgano rũu nĩ rũtwĩraga atĩrĩrĩ mbeũ icio ciahurwo rĩ mbegũ icio ciahurwo rĩ ciaheanire maumĩrĩra matiganĩte. The results were different. No ngĩũria andũ aingĩ nĩkĩĩ gĩatũmire mbegũ icio cirehe magetha matiganĩte rĩ ĩtondũ ũma nĩ atĩ ciagũire kũndũ kũna mahiga-inĩ barabara-inĩ mĩigua-inĩ na tĩri mũnoru. No tũtũ twa tĩri mũnoru twekire wega, which means 75% gũtirĩ kĩndũ ciaheanire 75%. No ĩno 25% gakuota no kaheanire magetha marĩa merĩgĩrĩirwo. Na gĩtũmi ũngĩria andũ aingĩ na nĩ wega tũnyitaga maugaga atĩrĩrĩ maugaga gĩtũmi nĩ ũndũ wa harĩa ciagũire na no wega gwĩciria ũguo. No gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno na kĩa mbere rĩ nĩ mũhuri. Tondũ Bishop no wĩtĩkĩranie nani atĩrĩrĩ korwo mũhuri ũyũ arĩ na ũigĩrĩrĩki responsible korwo arĩ mũndũ careful nĩ angĩonire atĩrĩrĩ ndikũhura mahiga-inĩ ndikũhura mĩigua-inĩ
nĩngwenda kuga ũmũthĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno kĩratũma mĩciĩ ĩharagane nĩ ũrĩa ĩhandĩtwo na kũrĩa ĩhandĩtwo. For example, to be very very simple, na nĩ njiguire Muthoni agĩtwĩra atĩrĩrĩ, tugerie gũtuĩka practical nĩgetha tũteithie andũ. Tondũ twatuĩka theoretical tũkũmera o ũrĩa matũire maiguaga. Gladys Wanjiku ũyũ wĩ haha, Mbugua wa Mũmbi ũyũ wĩ haha, gũtirĩ hingo akagĩa kĩhiko na kĩrũgame na kĩgĩe thayũ angĩkorwo kĩhumo gĩake aciari aya tondũ nĩho ahandĩtwo aya me thutha wakwa maitũ Mũmbi na baba tondũ nĩo manjiarire makĩndahĩka thĩ ĩno angĩkorwo kĩhiko kĩao gĩtirũgamĩte. Believe you me, mũirĩtu Mũgĩkũyũ ahika mũthenya ũrĩa ahika aingĩra nyũmba ĩyo yakwo mũthenya ũcio atwaragĩrwo mwaki nĩ mathainũ gũkuoka nĩgetha akie mwaki tondũ na kĩnyina nĩ mwaki areheirwo. You see, niĩ ingĩrua mbere ya baba rĩ nĩ ndanina baba tondũ ndatuĩka mwanake na baba nĩ kĩhĩ nĩ agũrũka nĩ agũia nĩ atuĩka kĩgege no nyita ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ aciari mangĩaga wĩra ndĩrenda mũnyite ũũ gũtirĩ mwanake ona ũmwe Ngai wombire na njaria Mũgĩkũyũ ũtangĩiga mũciĩ na ũrũgame. Gũtirĩ mũirĩtu ona ũmwe Ngai wombire ona ũrĩa mwĩtaga marĩtwa marĩkũ ũtangĩiga mũciĩ ũrũgame. Rĩrĩa ũkuona mũmera ũkĩhoha rĩ maũndũ nĩ merĩ, either harĩ ũhandĩtwo hatirĩ na maĩ maiganu kana wĩna kĩgunyũ thĩinĩ. Njuge atĩrĩrĩ mama rĩrĩa mũkuona njũragano mũciĩ wa Mbugua wa Mũmbi hena gathĩna thĩinĩ wa harĩa aumĩte gĩthaku kĩu kĩao mũhĩrĩga wao na matwaga gũcoka twĩyũrie nĩkĩ kĩrarĩa mũciĩ. I'll give you an example. Mũciĩ wothe maita maingĩ ũkĩona ciana nĩ iraninwo nĩ njohi, tuge mwanake mũna wa gwitũ nĩonaga wĩra akabutwo nĩ ũndũ wa njohi, atũraga ũmaraya, ahikanĩtie maita matatũ, ona mũtumia mũciĩ akoragwo na mũirĩtu ũngĩ o mũthenya. Most likely na no mũhiano ndĩraheana ũcio tũire athumbũragwo nĩ njohi na ũmaraya most likely ndahoirwo irua. Na nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ andũ metikie kana mage gwĩtĩkia nĩ kũrĩ maũndũ thĩinĩ wa ũtũũro waku ũgũtũũra ũhoyagĩra mĩaka igana na ndũkona anja 100 years ona ũrute taithie igana atĩa ona wake kanitha yaku ona ũthiĩ keca igana rĩmwe no ũtangĩcoka na mũciĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ mataninagwo nĩ mahoya. Kwa mũhiano nĩ njuge nĩ ndarũire na mami Mũmbi atanakua nĩ ndarũire nake na ngĩmũruma na mami akiuga we wanuma ũgũtũũra ũrumagwo. Ciana ciakwa nĩ ndagĩa cianjia kũhũra ikĩnumaga ona ingĩhoya itangĩcoka herere mami ũcio ona ngorwo ndarĩho. Believe you me, ngwenda kuga atĩrĩrĩ kĩhumo kĩa mũciĩ wakwa nĩ mami, nĩ kĩhumo gĩa aciari akwa, hau niho ndĩrakũrĩra. No ngorwo matihete handũ ha gũikarĩra wega tondũ kwao matikarĩire wega, mũciĩ wakwa ndũngĩrũgama wa aciari akwa matarũgamĩte. Wendo rĩ Bishop tũcoke rĩu Tucoka wendo-inĩ na no wega njĩra mwĩroreri witũ wa Kameme TV atĩ no wega ũnjarĩrie na namba citũ cia thimũ nĩguo kũngĩoya thimũ yaku thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu, na namba citũ cia hau gĩcicio-inĩ gĩaku nĩ ciĩkĩrĩtwo hau wega nĩgetha onawe njigue ũngĩenda kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ wendo kana hihi hena ũndũ gĩkũgĩteire hinya ũkona hihi gwaku gũtikĩrĩ na wendo. Na Bishop mũndũ ũroria ona no gũkĩũria ona Gladys na Mbugua Mũmbi he mũndũ ũroria atĩ niĩ ndakwa mũtumia wakwa afurĩte atarĩ mũkenu na ndiũĩ gĩtũmi gũkũ mũciĩ ũkwĩ wendo hihi rĩu andũ maroria ciũria cia mũthemba ũcio Bishop na ũgĩthiana na mbere na gũtarĩria maũndũ marĩa maimbĩkaga wendo magatũma wendo ũthire mũciĩ. Rĩu no njuge atĩrĩrĩ mũndũ nĩ wa mahinda na mathitũka. Ta rĩu na nĩ wega gũthikagĩrĩria mũtumia waku
na to guthikagiriria tu na matu even in a man na mundu wendete mundu ni akuranaga hindi iria mundu atari mukenu no mundu utakwendete tondu hatire na mauigwi tugire wendo ni mauigwi oka akora mutumia wake atari mukenu no magitigana ri matinatigana kuri na thina koguo ni kihinda giukire na kuti kuga ati undu cio no utume wendo wake na mutumia wake uthire ni agireire amurie tondu ni thire ri na ndigutigite kwina thina ri kai kwina uru niki kirakaritie ngoro yaku thina ukiire ku nigetha amenye tondu tutingihota kumucokeria kiuria tondu ndoi kiria gitumire atige mutumia na ndauga atumia ni tucenjagia ringi no korwo irarathire Valentine kana honeymoon oka kierurukaga riu ringi ndarenda kumua koguo ni wega gwe na ndakamuikirie moko amwira atumia ni mwimenyeretie kwifurithia noguo wifurithagia amwe etikire kunyiha amurie niki kina thina oguo na ninge Bishop he undu kugite o wa communication ngauga atiriri micii mingi ni tukorwo twina carpets na ndionaga kana he mucii mundu angitikira ona kana ni mundu wa wira wigite ku akahataga giko agigitwaraga thi wa carpet ni twendete otheru no ni ukoraga taru angiko ni ruga mutumia waku wa mukora ni arakarire ri na o ugu arakara ri ni magutiri rimwe mundu rakaraga oro ugu hahota gukorwo hihi ri umuthe ni kiumia tiguo hahota gukorwo Jumamothi ri kana wa gatano kana Jumatatu ri he kaundu gekikire no gitwaga kati undu munene ugikahata thi wa carpet na kaundu kau ri ni karaturia ngoro ya mutumia uyu no we ni ramwira iyo ni kitu kidogo utinda ugifuata tundu tunini twake utindanagira na maundu matari na kuria maraguteithia niki no kaundu kau ti kanini he mutumia ucio no nyende kwira muthuri ucio atiri ta coka na thuthai hangikorwo hena kaundu ta kau mukarute thi wa carpet mukarehe metha-ini kariririo gathire na gathira gikeno kia mutumia ni gigucoka niguo reke njoe thimu iha nigetha tukorwo tugithie na mbere gwa Kameme. Hello Shix, uhoro waku? Ni mwega biũ, kwega atia? Ni kwega mũno my sister. Horeria TV hani? Ona nĩ horire. Haya. Okay. Nimeria tarani hau nyanjĩrĩirie na Pastor Jane. Mageithĩkĩte mũno. Ena ndoragwo mũrire. Arari haritũ no at least he sawa na ngeithia ciake ona nĩndĩgo mena ũndũ mwega wa kuga na ngari ĩno ĩrerwo atĩ ngũrora ngari mũigana wayo rĩ mwena-inĩ ũyũ wa Rust au niĩ ndũngĩkorwo ũkĩnimbũrĩmu tondũ akorwo tuge nĩ ndacemania na kanda we ũkĩmĩrora nĩ minji ũkĩkwĩre ndĩrĩ single bata mĩhe mweri mũgima no ĩhote gũkaba mweri mũgima single no ihinda-inĩ rĩrĩa mweri mũgima rĩ kiwendo kirathi gĩgĩkũraga yani ũrona mũraika kana ngai ndũngĩcoka kuona mũndũ ũcio kana no agarũrũke ũkaingĩra box reke mweri ũthire ndasa ndĩ na bamĩrĩ yakwa ngakĩ we ati ngoro yakwa niĩ mĩeri 6 ĩbunjĩkange tũcunjĩ mirioni ũndũ tangĩcokana nĩ ũretigĩra nĩ ngwĩtigĩra ona nĩ ndĩkĩrĩ na ngoro nĩma hamwe sana ũkũthĩka asante sana very Shix. Nĩma airĩtu no makĩgĩe na ũhoro wa guoya. Halo Kameme. Haya, no tuguthie na mbere na tukiaragĩrĩria ũhoro ũcio wa wendo na ndũgwĩku na ndĩraigua ta kaũndũ gaka na nĩkoretio mũno na message-inĩ airĩtu nĩ marekora me box-inĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũgakora mũthuri nĩ akũhenirie atĩrĩrĩ mũgu wa mũmbi atĩ ndarĩ andũ ũgakena nake mweri kana actually today he mũtumia ũkũnjĩraga atĩ nĩ ararigwo kana nĩ kũhika ekũhikĩra mũthuri ũngĩ wene na nĩ ndĩramenyerera mũtumia ũngĩ ndarĩ amwĩra no rĩu ena wendo-inĩ no nderitwo atiriri nie ndĩ mũtumia ũngĩ na already nĩ endire mũndũ wĩna wendo ta ũyũ rĩ na nĩma ndoĩ akorire mũndũ na akĩmwenda na makĩendana nĩ kũmwĩhithĩra na mũthuri ũcio ndarĩ na thĩna no amũhikie second wife haha wendo na toho Bishop ndaigua igũrũ wa kwĩhithanĩra rĩ mũndũ aguo nĩ gwĩka atĩa in such a scenario ndũroĩ no wĩkora box-inĩ na mũndũ mũtingĩmĩ nĩ ngatho mũno Muthoni
Gikuyu kiugaga ihenya inene riunaga gikwa ihatha. Ihenya inene nĩ kuga ũrageria kwenjera gĩkwa na ihenya mũno nĩ kũrĩ gĩkwa kĩa mahatha ĩtũrĩa gwĩ marigũ ma mahatha nĩ ũndũ wa ihenya rĩrĩa uma narĩo rĩ ũgakĩenyũra maita merĩ ũgathiĩ na gacunjĩ. Niĩ no njuge na nĩ wega mũno mũno mũno. Twĩragwo ũngĩenda kwenja maguta oil, maguta mationekaga haha igũrũ wa thĩ ĩha tĩri-inĩ. Ũngĩenda kwenja gold, gold ti mũthanga ũrĩa wakaga ũgũthiĩ na gũkũ maĩ mahiũ woe kana gũkũ ikamba-inĩ woe. Kĩndũ kĩega maita maingĩ gĩkoragwo kĩhithĩte handũ hanene. O ũrĩa gĩikũrũkĩte na gũkũ thĩ noguo kĩna value na noguo kĩrĩa. Niĩ ndigwĩciria thĩna ũrĩa mũnene nĩ kwĩhithanĩra. Aca, thĩna ũrĩa mũnene nĩ gũkorwo kukeho karatũteng'eria. Tũgateng'eria mahinda. Bishop witũ ta imagine atĩ twamenya na mũndũ mĩeri 3 nĩ tũrahikania. Imagine mĩeri 3. Imagine. Na nĩ mũthuri wa mĩaka 3. Very good. Nĩ meke ũguo nĩkĩo ũmũthĩ tũrathoma nao. Nĩkĩo ũmũthĩ matuĩkĩte ibuku tondũ matirerĩka. Mũthuri witũ na ũngĩthiĩ gũikia kaugo hau we mbere nene ũkuona tarĩ mũthuri ũrĩa we nĩ mũthuri ũrĩa ũrenda. Sikio la kufa halisikii dawa. Mũndũ ũkũra tũga wa ndũgũ nĩ ũratorĩkũ kana mũciĩ ũrĩkũ ũyũ ndĩrenda kwenjera na kiumia kĩmwe na tũhikanie. Nĩ mũciĩ wa matharara ũkũhĩa na kiumia kĩmwe na nĩguo ũkoraganwo. Oya mahinda maku tũtirute na borithi moyaga mahinda magakwĩra onongorwo ũthuthuria ũyũ ũgũthiĩ mwaka mũgima no tũgũthuthuria tũreke thuthuria Wanjikũ. Ino gĩgĩkũyũ tene ona ũmũthĩ korwo no ũrie baba wanyu biũ no akwĩre mũhĩrĩga ũrĩa tũtigũranaga nĩ makana tima na hena itũmi real. Nĩ magũrũkaga na wagũrana no ũkagũrũka kana mũkagĩa ciana ikagũrũka nĩguo kana tiguo. Nĩguo igũrũ ya ũndũ ũcio ũgĩe. Nĩguo kana tiguo. No Wanjikũ nĩ tuoka twacemania nake Nairobi ĩno mbere nene ona tũrehithĩra aciari aitũ. Tũrekerania mĩaka 5 aciari matoĩ makamenya maigua nĩ ndagĩire mwana magĩũka kũrĩa njahĩ. Njoka narua ĩkaga atĩa ĩthiragwo narua njoka narua. Andũ nĩ moe mahinda kũmenyana na ndũgakoroke na ndũgateng'ere. Ngari gũtirĩ kũndũ irathiĩ, mbeca gũtirĩ kũndũ irathiĩ, andũ athaka twĩragwo matirĩ maraciarwo. Take your time. No reke ngwĩre nĩ ũkũrĩra nĩ ũgwĩkunya gũtũ na uma nĩ atĩ andũ arĩa maratũthikĩrĩria kũingĩ kũrĩa kwĩna kĩrũ na njũragano no akwĩre twamenyanire mĩeri mĩnini tũkĩona no tũikaranie tukioyana. Na hau Mũthoni Mbũgũ wa Mũmbi nĩ uga wega mũno ũhoro wa kwamba gũthuthuria. No ngĩaria ndĩ mwena-inĩ wa airĩtu na mũno airĩtu a rika rĩakwa kana nina nini. Nĩ tũkinyĩte handũ tũragĩa na guoya. Na nĩkĩo ũraigua nginya rĩu airĩtu mũthĩ nĩ maroria nake. Tondũ nĩ ũranjia kwĩtigĩra atĩrĩrĩ ng'ania nĩ athire ũwe ndũthiĩte, ng'ania nĩ akinyire gĩkĩro gĩkĩ ndũkinyĩte. Anake a thikũ ici ti ta arĩa marĩ tene. Nĩ wathiĩ wanjia kũhana ta ũraregarega maũndũ nĩ athire harĩ ũrĩa ũngĩ. Rĩu airĩtu makagĩa na guoya wa rĩrĩ ngwanjia kũregarega athiĩ harĩ ũrĩa. No toguo Mbũgũ wa Mũmbi ũgwa atĩrĩrĩ kĩega gĩtiumaga haha igũrũ. Maguta we amenda kana thahabu ũkinyagĩra kũrĩa thĩ. Airĩtu nĩ ithuĩ twagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ tiga guoya. Wĩhande wega. Niĩ ndanatwarwo kahũa nĩ mwanake kahũa maita merĩ matatũ. Ageciria gakana na gagatano nĩ twakamu mũciĩ. No rĩrĩa ndamwĩra niĩ haha no nginya tũkĩambe tũkinyakinye-rĩ ũkona mwanake ũcio nĩ athamana nĩ anjia maũndũ make na mwena ũngĩ. Ũkona atĩrĩrĩ rĩu airĩtu aingĩ mena insecurity ya kũigua atĩrĩrĩ ngwĩyũmia kana nyanjie kwenjenjera ndigwo nĩguo nĩ ithaa ndiganĩrwo na mwanake umĩrie na umĩrie nĩ nguona ũngĩ. Alafu njoke hau hangĩ ningĩ-rĩ
airitu nĩ manyitĩtwo nĩ kĩũndũ gĩa kwaga kwĩĩtĩkia ndiũĩ kana nĩ mwena nĩ mũramenya thikũ icio na nĩ marakombora mũndũ na rĩu ũgakombora mũgathiĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa kwanyu ũtindirio kĩũndũ kotarĩ wahika kotarĩ wagĩa mũndũ rĩu ũgakoragĩrĩra atĩrĩrĩ ma mũtumia ta ũcio araria rĩngĩ ekorire situation-inĩ kĩu na akĩhithĩrwo karata koguo ihinda-inĩ rĩrĩ ũrĩa kũhana andũ nĩ mararemwo nĩ kwenjenjera mũno to rĩngĩ nĩ ũrenda gũthiĩ mũciĩ arĩa mwathomaga nao ũgakoraga ciana ciao nĩ ciagimarire nĩguo okire kũracio rĩu githĩ to ngĩkomborire mbũgua wa mũmbi tũgĩthiĩ nake amakenie na amakanie gwitũ gũkĩoneka nĩ atĩrĩrĩ fiancé for hire fiancé for hire. My goodness. Hauna ndiro komboragwo hau ndiramenyete nĩ ndĩkomborwo nĩ mararĩha wega mũno ĩndĩ mbugĩrĩrio ya gĩcagi we watarĩ ahika no nĩkĩiga mũirĩtu anakinyia mĩaka 20 kĩndũ hau yanahĩtũka 20 na kũu igũrũ nĩma aciari na andũ a mũciĩ nĩ maheagwo pressure ũgathiĩ nĩ ahikire kwaga gwĩgũkombora nĩkĩ mũndũ alright ndĩna case ndĩrarũmĩrĩra na ndirĩ na I don't have any personal interest na case ĩyo na ngwĩciria nĩ case mũkĩiguĩte ona inyuothe atĩ rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ atumia maramenya ndarĩ wang'ania ndĩ wang'ania kesi yaimĩra ũguo nĩ hĩndĩ ndetanagio na mũndũ ũcio ngaigua ona ndarĩ na mwana wake ũrĩa ũngĩ nake akaiga atĩrĩrĩ twaikaria nake mĩeri igana ona twaikaria nake mĩaka ĩna ndĩna ciana ciake na hihi tarĩu one case regũrĩtie Mbũgua wa Mũmbi we wakorwo nĩ mũthuri ta mũthuri ũgũtwo Mbũgua wa Mũmbi na mũtumia wake nĩ akĩmwendete mũno wĩtagwo Wangui thaa ici Mbũgua angĩ papas aime haha athiĩ Mombatha athiĩ ahenie mũndũ ndarĩ mũirĩtu ndarĩ mũtumia nyambe ndute mbete ĩno yes na hihi wakora mũndũ very desperate mũndũ ũracaria mũndũ nĩma mũtumia ũcio wahikia rĩu rĩ na mũtumia waku ndoĩ rĩ no ũyũ mwĩnake aragũtua wĩ mwanake rĩ ndoĩ rĩ rĩrĩa akamenya rĩ ũyũ aguo nĩ gwĩka atĩa ndĩrenda kũria ũhoro wa mũtumia ũrahikire no ndoĩ nĩ kwahikĩte na already ekĩhiko-inĩ kĩu nĩaguo nĩ kuma akora mũciĩ kũrarĩ na mũtumia ndoĩ nderĩtwo no nĩ ũra expect reke itwarie ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma tiga hihi nĩ arũme arĩa honoku na arĩa honoku matingĩgĩthiĩ mpango-inĩ wa kando mũndũrũme wothe akĩarĩrĩria nĩ ethagĩra sympathy tũrarĩ na mama no mũtumia wakwa ndarĩ understanding nawe ũgoka wĩtuĩte kĩhiki understanding atĩ nĩwe ũkũ-understandwo njoke haha Mbũgua wa Mũmbi oigauga atĩrĩrĩ ũngĩkona ĩrĩ gũthua ndongoria rĩ foundation yarĩ na thĩna tondũ nĩ ũrona rĩngĩ mũthuri akoya mũtumia wa mbere makahĩtania nĩ ũndũ wa last akona arora turagwĩta atĩa Gladys arora Gladys akuga kairĩtu kau ndanarora character last nĩoya ũcio na nĩaiga ũrĩa kando ningĩ nĩoya mũrata wa kwambĩrĩria kũmũdate tondũ rĩngĩ foundation yake kũrĩa oimĩte ihiko itiarũgamaga koguo mũtumia ũyũ rĩ nĩagĩrĩire kwĩta kamũcamanio hĩndĩ ĩyo arĩ tene nĩ ũndũ maandĩko ma Ngai maraiga mũndũ mũthingu no agwe maita mũgwanja no arĩrũgama tondũ ndũnaikara kĩhiko-inĩ kĩa wendo tondũ njugire wendo ndũgayanagwo no ũikarire ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ haha nĩ kwĩrĩra nĩ kwĩhurĩria haha niĩ ndirĩ na foundation tondũ nĩ kũrĩa ũkeĩkagĩrĩra maũndũ tareke ngwĩre mũthoni ihinda rĩrĩ athuri nĩ makwendwo mamenye ona slay queen ti andũ akĩgu nĩ andũ maramenya no ndagĩka yothe ingiumĩrio mũthuri ũngĩ arathire na mũirĩtu haha nake mũirĩtu aramenya niĩ ndũkũhũthĩra ũguo mũhũthĩranaga marerana ambe athiĩ botiki nake mũthuri nĩ mũgĩ ngwĩciria nĩ mũhũthĩra angĩ akamenya hapana kitu kama hiyo mũirĩtu agathiĩ akoya nguo cia 200 no mũtumia wa Mbũri atũraga Isiri na kĩ magagĩthiĩ raha ciao magĩũkĩra harĩa akera mwene botiki ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ nguo ndĩragũraga tondũ mũthuri ũyũ nĩonire na nĩamenyire ona rĩrĩa mekũrĩa babe
unakumbuka sire mangua mutumia wa mburi no akwaririe miario teyo kana mutumia wa mburi angiciria uhoro wa views koguo na wathuri ne matige kuhinguraga mirango mundu atangihota kuhinga kana guthia kwigeria tondu we mutumia waku aga gukua we ni we ogukua ni undu andu aya mena bitterness tondu arokite kuri we with high expectations thondeka kiria wina kio we ni muthuri aracaragia onake niagire gukona mauigui na ahoe Ngai na korwo ni agwite handu hau ri ukira mwari wa ithe witu no tene wiribaribe Ngai ni egukuhe muthuri. Thank you so much. Na no ndiragikena muthengi Bishop, that's a very valid point. Na nitukiamba guikiria na ngaithi na he mundu kunjirite wa Monica wa Kariobangi ati wa Monica kuma Kariobangi to his wife how iyo ni athogothana ni ngoka gukimirora na no ndathira bena kwa ndumiri ciaku ngicokereria ri nigetha tuithi na mbere tukihonie nguraro iria cirehetwo ni wendo no ko ini wi karugano karu o karehirwo ni wendo ka ukihokera mundu ngoro yaku agikuraga reke tucoke na mbere tucokererie twina tarani nigetha tuhote kuhonia nguraro iria irehetwo ni wendo tugathie kuraihu ithu turi o haha.